tauni-inĩ ya Lare igembe ya rũgongo. Ruto nĩkĩana Thoko-inĩ cia thambĩro igembe ya gatagati, Mũrĩka, Mũkindũri, Kĩburi tigania ya irathĩro na Limoro tigania ya ithũĩro. Nĩkuo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtambũrũkĩtie neti yayo gũkinyĩra kura itanyihĩire 700,000 cia kaunti ya Meru. Na mimi wangwana wa Meru, mimi nataka niwaambie hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Na wakaniambia nikuulize kwa heshima, katika zile nchi ambaye zinanunua miraa, balozi wa Kenya katika Somalia, katika hizo area atoke hapa Lare, hapa Igembe North, atafute soko ya miraa. Arũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ ya atongoria arĩa mahũragĩra hĩmĩto yake. Mũnini wa President William Ruto augĩte gĩkayũkia wathani ta President wa gatano. Kĩoneki kĩrĩa mũingĩ wahandire nĩkĩo gĩkamũhe mwerekera wa mwathanĩre wake na gũtigĩrĩra atĩ honge cia thirikari nĩ ciagĩa na wĩyathi wa kũruta wĩra wacio. Na tutafanya criminal justice system, institutions ya criminal justice system iwe na uwezo wa kupigana na ufisadi. Sisi hatuna vita na mtu yeyote. Na ndio tunaangalia wakulima wapate GMR. Tunaangalia wakulima fertilizer isuke bei 2500 kwenda chini. Kitu hatufanyi, sisi hatumwachi William Ruto. Tutakaa na yeye mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie kura awe rais wa Kenya. Ruto ugĩte kĩoneki gĩake gũtirĩ mũndũ kĩrongorire gũkanaguraria, na uguo arĩa marauga nĩ gĩkagagia President Uhuru Kenyatta umwe wabici nĩ morĩte njĩra. Wanasema ati sisi tuko na shida na Uhuru Kenyatta. We have no problem with Uhuru Kenyatta. We are the ones who ran his campaign. We are the ones who voted for him. Na kwanza Uhuru Kenyatta sisi ndio tutamwangalia akienda nyumbani, na tutahakikisha kwamba amepumzika sawa sawa, ndio aone vile tutasukuma hii nchi kweli kweli. Ni kweli ama si kweli? And we are asking all the cartels to be prepared for accountability. Ona kũrĩ ũguo mũnini wa President nĩ orĩtie President eherie nganja ya kuona ta tangĩhota wĩra wa gũtongoria bũrũri amu arĩ na ũira wa kĩo gĩake. Na nataka nimwambie rafiki yangu rais, usikuwe na wasiwasi na ile manifesto nimelaunch. Don't worry my friend, I will make sure this country goes forward. You know the capacity I have. Ni kweli ama si kweli? Hao polisi pia wameumia. Na wale police officers wa Meru, ile memorandum mmenitumia nimepokea. Tumekubaliana tutaongeza nyinyi mshahara. Kampeni cia Kenya Kwanza ikaingĩra thikũ ya kerĩ Meru mũthenya wa mwambĩrĩrio mbere ya kwerekerio kaunti-inĩ ya Isiolo. Arambe! Thikũ ya mbere ya icera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa mũnini wa President kaunti-inĩ ya Meru. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ironeka gũtharia hema ĩrĩa ĩngĩkorwo yambĩtwo nĩ mbũtũ ya Azimio One Kenya Alliance kaunti-inĩ ĩno. Atongoria a ngwatanĩro ĩno makĩoneka kũhũrĩra ndebe atongoria arĩa marũgamĩte na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na muoroto wa kũiyũkia kura itanyihĩire 700,000 cia kaunti ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Lare kaunti-inĩ ya Meru. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.